Rĩendekithia rĩa IEBC harĩ ũthũrimi werũ wa mĩhaka na makĩria gũturanĩrwo kwa icigo imwe cia ũmbunge iria itakinyanĩirie namba ya andũ arĩa mabatiĩ mwaka-inĩ wa 2012 rĩrĩa mĩhaka yamũrĩkĩtwo rĩu nĩ rĩagararĩtio mĩhaka-inĩ ya ũteti. Mũmbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni na ũrĩa gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge gĩtanyĩtwo gũteanĩrio akiuga no nginyagia atongoria makuruhanio mbere ya IEBC ĩkinyĩirie gũteanĩria icigo ici 27 cia ũmbunge. Tũtingĩhurũkia athuri marũĩrĩire bũrũri na ithuĩ tũkorwo tũthurĩtwo tũthiĩ kũrĩa mbunge Ndaragwa ĩthire. Wewe sahau. Nataka kukwambia wewe sahau. Angĩkorwo nĩ ũreciria Ndaragwa no tũmĩkũnje, ndĩgũkũnjwo. Na ndĩgũkũnjwo ndĩho. Na nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũndũ ũtataũkĩire andũ aingĩ, ĩtĩkĩrai gũikarania na mũndũ ũrataũkĩrwo wĩrwo. Ndũkahaiye kũhanyũkĩra ndeto ũite tũgĩka atĩa? Ũite ũkĩonoria. Mũrunawe wa Nyandarua Faith Gĩtaũ nake akĩendekithia gĩathĩ na aikari a icigo ici ũndũ ũmwe na atongoria akiuga gĩthomo kĩa ũrĩa mũtaratara ũyũ ũkũrehe mĩhĩnga kana ũguni gĩtirĩ kĩraheanwo. Ithuĩ twĩ Nyandarua, andũ mahũrwo na gũkũ mokaga Nyandarua, ithuĩ tũngĩkiuma atĩa na gũkũ tũthiĩ na kũrĩa marĩ? Ng'ombe citũ ciambĩrĩrie kũiywo nĩ thamburu, tũtigwĩtĩkĩra ndeto icio. Kwa ndagĩka ĩno icigo cia ũmbunge ciothe nĩ 290 kũringana na gatiba. Ateti makiuga gũcenjio gwacio nĩ gũgũcenjia na njĩra nene gĩtama gĩa 2022. Harĩ ũthũrimi wa icigo cia ũmbunge ũrĩa wekirwo mwaka-inĩ wa 2012, namba ya andũ arĩa maiguanĩirwo harĩ o gĩcigo kĩa ũmbunge nĩ 133,000. Imwe cia icigo cia ũmbunge iria itanyĩtwo kũhutio nĩ hamwe na Lamu East, Lamu West, Mvita, Mwatate, Wundanyi, Voi, Bura, Galole, Ndaragwa, Teto, Mukurwe-inĩ, Othaya, Kangema na Mathioya. Ingĩ ciacio nĩ Samburu East, Marakwet East, Keiyo North, Mogotio, Vihiga, Budalangi, Isiolo South, Kilome, Laisamis, North Horr, Saku na Mbeere North. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u.